Orige ni gatho nyingi muno ni uria muthite mwikaranĩtie na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Kimũrĩ ceceni ya Inooro TV tuga haha nĩho tũrutaga mũigua na mahira na njamba wĩra kũratwĩkire tũtiaragia njarie acha ici na tũtitomagwo tore twaigua mũthuri auga atĩ kaĩ tũkwendaga wehe igũ tũrĩ wĩra tũtũmĩtwo ũcio nĩ wĩra itũ wa kũmũrĩka Waithĩra harona Waithĩra arigwo atĩ no nĩ ndĩritũ ya njũ no nĩ kũria tũroria rĩrĩ tũroria ciũria ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ kũrio na no nginagia mũndũ ũrĩa ũgathiĩ arũgamĩire veine ũrĩa wĩtagwo Wanjikũ agĩthiĩ harĩa irebe-inĩ rĩ Kimũrĩ twenda mũndũ agĩthiĩ hau agakorwo athomete na akamenya atĩ ona ngĩthiĩ kuoya independent ũyũ rĩ wĩra wa independent ũgakorwo hana atĩa ngĩthiĩ kuoya president na kũmũthura rĩ agĩkana korwo ndarĩ na andũ a Jubilee thĩinĩ wake rĩ na independent nĩo aingĩ rĩ ũkahana atĩa na independent ũyũ rĩ angĩka atĩa aingĩra mbunge nĩcio ciũria iria tũrorania mũthenya wa ũmũthĩ ona ũhoro wa kĩama no tũũrie atĩrĩrĩ whether kana nĩ independent kana nĩ candidate wa Jubilee ndũĩ no nginya mũndũ ũcio arathurwo akota MCA rĩ nĩ atĩa ekĩte mũingĩ ũrona ageka atĩa Nika hau no wega turanyita eto maita maingĩ nĩ wakora andũ mũno makĩgucanĩria president kugucanĩria mũno ũhoro wĩgiĩ president akona hĩndĩ wahingũrĩra Kimũrĩ twĩna Winnie Ngushu executive director kĩama kĩa Jubilee Wachira Karani nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Laikipia West Waithĩra nĩ amũru na mũndũ witũ nĩ akĩrũgama gĩtĩ kĩa nyina county na Messias wa Rũgongo he mũndũ njĩraga atĩ ndemo ciaku nĩ nyingĩ biũ nĩ Messias wa Rũgongo nĩ nyingĩ mũno na no wekaire muno no horo yigie ndeu reke twambe turore mawoni ma andũ meciria ma andũ arĩa maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ tukanjia mwena wa Facebook Wire Machocho akoiga Doha Qatar hamwe sana andũ acio a independent matiga korwo nĩ ngamĩra ĩrĩa yerirwo ikiuga ingĩre kĩongo mũico-inĩ ĩgetharia nyũmba hau ati kaugumao makwa president akoiga the last day ati gucia rauga ati president akoiga ndikuga ya mwicho tondu agikorwo ndakahota gwikira kuhotwo tuwe atia wathie bunge mutu waku urithiaga kukoge no igwo ria marauga ati ona Wanjikũ ndaramwetikia muno ati moingira Doha Qatar na tweroragera kuu ya kogo riu we urendo ya we guko Carlos Waithaka kakauga please ask Madam Winnie when they are paying us Madam Kusia ari wandu mureke na tubesa twao no gaze gutire mundu tari gathire ona idio na niwe gakwira atire mutika hore andu aya muno andũ aya nĩ hatike bũrũri ma agent ona nĩ rĩrĩ ona nyure kuona gwekirie atĩrĩrĩ mũndũ ekaga budget ya rita rĩmwe nomination magoka maita merĩ reke twambe tũrĩkie mawoni ũcio nĩ Carlos arauga please ask Madam Winnie when they are paying us for the work we did during nominations or do we come to the headquarters so that you can pay us Sami wa Naikuru akoiga mageithie sana no mere Wanjikũ ũrĩa wa maikirie nja no magakora na ugeithie Waithĩra sana na uga no mugakora kuria owe wa gwikirie nja Ngugi Kevin akauga gũkũ Thika Road twĩkuo sana asante sana Kevin niĩ nguga independent candidates metikirio marũgame tondũ nĩtwaiguire ithurano nĩ cia gomeirwo nĩ ungumania na kwaya gũkorwo atĩ amwe ao mahota kũiyũkia ũhotani kura ciatarwo na wĩigĩrĩrĩku ona gũtuĩka aingĩ ao no makainuka derito Fred Kĩhara Mwangi nĩ kĩhoto kĩao kũrũgama independent na to nginya mũndũ enyitithania mũtongoria ũngĩ kaĩ mateĩtĩkĩtie kuga we independent na ora support mũtongoria wa kĩama kĩngĩ nĩ ũhinga mũnene ũtongoria nĩ kwamba gwĩtongoria we mwene ucio nĩ Fred Kĩhara Mwangi wa Clampton akauga Eva on Kimũrĩ asante sana Wambogo akauga tell them watatupata on the 8th most of them watakuwa na kura 0 despite the big number they are Clampton Nyahururu anasema tuko pamoja asante sana Boniface Gakonjo pia hao independent ni wa Kenya kana
ati pia hao independence ni wa Kenya kana matuikaga a Kenya makire hata kuteja kiobere by the way God pray tu akoiga ate heitha bude areka hali akauga atirire mena kahinda karito tondu IBC iramerire no nginyanagia o mundu akorwo na igere cia arumiriri ya county 24 hari county 47 na makorwo tia kiama ona kiriko oguo ni kuga ati ngiri times 24 it is 48,000 signatures that is 48 agacoka kauga arafu aikia aige akura matigakorwo makemenya independent candidate ni kuga atia makauga no magakatia magakuona na mwedo tondu ni magiraikarire cia maine ciao mahurire campaign atongoria aria marenda magatongoria bururi arauga eka mathabu make arona tahihi wakorwo kwina kaundu fulani masi wa blessing. I feel it's okay for independent candidates to vie because it's their constitutional right, but wache kutisha the president that he must support them ndio apate kura. Frank wa KBB tukoga asante sana reke juge tiga ni ukorokuwa ateti mabataire kunyitanira na kiama niguo ngucanio citige kuonekana. Frank asante sana. Kimje othe ni aitu jamba yawa tondu hari na aria tukire aria akago kumudo hari na aria tukiaria ma ere yeho niguo te niguo mathioriro ithurano-ini cia wamura okay kahenya mwangi aroiga ate kahenya mwangi akauga ati githura independent magakorwo nio independent magakorwo nio president gutire undu ungekatia hoitukio mabatie kuonwo kando gucia hani haria tukuragia ati you know deitu na jenga ndona mukire uria mukite 2022 kuringana na uria andiki a mohoro meyukiririe Waithira Muithirania na Sabina Shege Karungo wa Thang'wa ni DJ JP na mitambo-ini ni na okay sawa pole sana arauga ati ona ithu arona ta 2022 ati haria twerekeire ati kundu turathithire turiro guku nyendeire mundu nienduga gwakwa mucii ndagwa ngagwa sofa set-ini Moses Wajeri akauga muremoni nduko egwatageja mahiga agikorwo nio matagathurwo nema urwa sawa okay James Dego na Esther Barnabas amwe na Martin Kavashia morning Mike and Waihora Kaole Tukodani independent candidates just want to use the name of the president. Ebu aulize, is it the president who wants them or is it them that want the president? Finally kiuria giki nikio kiriumera inywe murenda president gwo muthurwo kana ito taruri thino ai koyo-ini ri president kana nikiama okire kuri kura ni ciao ni kuga ati tondu independent ni ukongerera kura muthuri tu ajira ona niguo he mundu nyingi uroria kiuria kauga ni mareciria bio Uhuru ta agoka kuga mundu athure mundu kiumbe na hindeo uria wethureirwo na Jubilee ari herere Michael tugicokagereria na no wega ukira andu ati ni kimuri ceceni kwina Wainoro na muthenya wa ruciu tugakorwo ku muthenya wa ruciu ni tugakorwo mwena wa Safari Park ni tugakorwo kwina kindu kile prayer breakfast na nitwa ikoro tukinyitanira na andu matiganite mwena wa Safari Park tugikiaria o maundu megie bururi na mahoya haria twerekeire nimo marendwo muno ni undu na kindu gititwo ithurano cia peace cia thayo ithurano cina thayo hari kaundu Michael muthuri uyu wetagwo Wachira Karani akugwetete na no wega tondu turenda andu matahike kura gutahika wariga tutanathie githurano campaign tana kiambiriria tondu president arika utura maratathi na mutongoria wa mungethane uyu siasa ni ciambiriria kitagwo politics 101 gako ciambiriria heka undu wa gweta witikitie mathina maria wewe na Laikipia kana maria monekire gikuyu-ini
ta kwari na gioko kinene kiari thutha gia 2022 witikitie ni kwari na gioko exactly itano ka Kenya bejuge kaundu kwa maundu ine mara bejuge kuma kuria umite region ire umite wana Waihura na Michael nindi tamaina muno uyo guthie kubuti kuria bunge ari kwa mfano past election 2013 hari ajubere kuma Meru bathio na kiama kia ODM wetagwo Cyprian Iringo no Igembe Central ongo wetagwo watigania East wetagwo Mpuria Mbui ona maria ODM tuthiaga nao uria gwothe tuthiaga na mabuta kana ithui gutweka ni kugurwo maguri riu ni gutuika ni tutige ndeto cia gutuika na cia mehungu twarie ye cia mano kuria maitha ando he dogo he mwa no ko mwagibe uhori mundu angiumate ODM na butage na Jubilee kana kiene na ni njui ni mumona nginya micemani iria tuthiaga na kurego gitukoragwo nao kutiragiria kuga atiriri andu aria mumite region ya Mount Kenya umani ati andu acio no nginya mangi support president witu uyu ni wo ndio kuna hicho ni higane na muno sasa atiri ho ando higa wakende njoke hau hando wa njira hari undu wathire na mbere tariu ni uwe president witu ni turamugaire gite miaka yake ni guthire athira mweri 8 tumongerere ya keri president witu athurwo mweri 8 wa kanana andu amwe umete rurire rwitu au Kenya ni maatiriria riu gwiciria andu aria Malaysia ni Syria kwambiria gwiciria succession ya president witu in terms of control zone yitu na kugirora diukana tunuginya turore maundu mari beyond maratathi digwiciria bwana Waihura no wicirie ne by coincidence ati andu ari othe senior thini wa Mount Kenya ni mareheririo ni marateithirio Kenya bengu example akuru ko Nairobi takene thini areheririo mundu wetagwo Kamanda ni areheririo ni Murang'a Jamureki kama uni areheririo Kendu Agitura ni areheririo ni Nyeri Kabando akabando ni areheririo mundu gwito Nyeri taoni Murugi ni areheririo ni kuria Mbunu gukora Cizere Barire ni areheririo ni guku Kiambuka kapo ukarwo kwiuria andu ari muthe sini thini wa kaunti ya Mount Kenya nikimathie matemeto watigo tumite turia tonini reke twamba tukurugamie iyo ratwika ni conspiracy theory tuko tukiona miario ya CSQ juri tondu reke koja we itimundu weheririo githuru niguo na ni githuru na haki tondu nomination cia TNA na ni mwe mutiare na urenda kugacio then kuyuma yeye last time bwana Waihura andu aria mathire independent mari 350 this time ni 4950 no kurasi katriri ati inyue murutetwo ni murauga kwina guoko kungi kuhuthirikite kuma thirikari-ini kuria kuroka kukiheragia ituge cia Ugikuyu-ini na mukauga ona mundu gwitwo Kiunjuri ati ni mundu ukoretwo akihuthika muno ukorwo akiruta wira ucio tareke tuigue uria araugire mega tu tunake mwirie taga nyoko agakora nyoko iriuko na kuri andu metugagiriria muno makiria na mageciria uguo niguo andu arangi maramona ta kanyoni karake inagira rwimbo na karaina rwimbo ruthuku tunyoni turia tungi no tuthikiriirie gokira rucini wa ituro wakarainire rwimbo rwega akaja guthekerwo nturia tungi ndenda kurio kiuje kimwatiriri acio marauga ni ndaigirire githurano-ini kiao ri ndaigirire na njira iriku ndarira Laikipia Kiambu Kirinyaga Meru na kuria kuu kungi muthenya umwe na githurano kingi ikio kia nomination ndiko icio ithatu ndari South Africa ni andokire githurano-ini kiono wakwanyu ndukupatara gukorwo githurano-ini nigetha influence githurano ukupatara gutuma macinari yaku ikorwo yikuo no we wikuo no wetikitie Kiunjuri ni atonyereire githurano kiu exact na mukoretwo nginya mukigweta deputy president nie ndiragweta deputy president to dio yo ro deputy president no it is not by coincidence no ukugwetaga itondu kire mutongoria na niwe wari uguo nduraria tuta mundu wa muikia wa kura of course no uroiga ati kwari na kiundu kwina kiundu ukugwetaga 2022 ukigweta 2022 akigweta deputy president hapana no uragweta nie njugire horo wa Mount Kenya na ni ndio Mount Kenya deputy president ndaumite Mount Kenya yiti no gohoro wa deputy president he ndaumite president ira gohoro wa Mount Kenya atakire ndo gohoro wa succession
president gugutariko president yagigitiri relax atiriri inyue mukironera kuma haria muikarite ri ni murona ta hena guoko kungi kuraingira kuria kuratumire inyue mukita ituge cia oge kuyuini mukona ta he guoko kungi kuraina thutha kuraruta wira uyu ni akwa muthuri agicokagia njugi atiriri ni no geni wakwa maundu-ini maya ri ndonirio mwendo wa andu na waganure tugeragie gutura tuhuranaga naguo na ungumania na mundu kwaga gukorwo etikitie ati no ahote kwariria andu na mehoke mamutware ikinya riu ringi etikitie ati no nginya we mwene eke uria kwenda ahuthira hinya wake wa muhuko wa githuri wa mbeca na mweke uria hetwo hihi na connection iria ingi angikorwo nacio nigetha egire kirie nakio riu horo wa gioko ri njiguagira guku athia no ona we kwiragwo atiriri maikore guo tukuri ha muthuri uria twanaigua riu tukwira na ithui hitu ni kuigua ijuko ati mwendaga muikare hau tore president agaikara nginya 2022 na mutigacenjio abunge aria me na matuigwe aria me gitiini mugite ati tondu ni ithui tumenyerete wira na ni tukimenyanirite na thamaki aya Uhuru eri tuthie na wega nginya 2022 riu kiundu kiroka kiramuthiora mundu witu ati kiu nikio kiramanegenia ti magra kimuno gwika campaign yo ati ona matigacenjio okuga ati mundu witu kindu kiria njui ni kwariri ni kwari na kabuhu ga aria mareite-ini makewo ni maraikara handu thikando handu hataraingirwo ni andu angi aingi uguo nigetha marie kaundu kao kau turagweta riu ndingihota kumenya ni kariku karagio ucio wari riu no ndu witire muhuhu tondu ti undu confirmed tondu tungirauga atiriri mucemani wari na ng'ania riu kuma hau ri kiria tuona ri ndiwe ka ngwita ukora tondu tani gwitu ni gwokire andu mari na matatu itanyihiire ithano magathie murimo uria matari makaruta magathie polling station mundu akaruta kibande ritwa ria kiri karorwo rikaga wagire guthie tondu kuuri ona tikuo ekaga ate wagire guthie gutwara thitango rekenya bendekie bwana ihura ku wadi tikuo kwao kuguo niwe ritwa ria kiri tioneka tondu ona riakwa nie mwene ni riagire thiini wa register ya Jubilee no ndaikirie kura o tari anduragweta ndaikirie kura theriru tika kumaka wona ritwa ria kuriaga ri tika kumaka oya ballot paper uikie kura ni ukwandika kabuku-ini kari haria kabuku ka exercise book karandikwo maritwa na namba ya kibande ucio ni aikia kura riu karigwa atiriri ucio ni mubango wari wa kiama kuma o guku headquarter kana ni thimu yahuritwo twambiririe kwandikwo mundu uria waga riu ri ithuĩ tondu tuwe atiriri wira toyo wagithua no bati ukorwo gutire mundu ureciria kuiya nigetha andu magie na mundu uria marenda no riu haha ri ni akinyire hatuika atiriri uria ndikagwo haria andu acio ri twacokire tukigwa marathie murimo na niho bezi dahurire OCS wa muigathimu ngimura guku tikwega ni akau ni ndimututeithie muri borithi ngari rathiuruka na andu magathi maikia kura na maraikia to ni kwiritwo ati we ona ritwa ria kuria gari no ukuvuti tika kumaka riu andu acio magaikia kuri waikirie maita iko mundu umwe riu aiko ni ngari ta ihano na tio ile andu ri niwona wira ucio ti mwe na niho tucoka tuke kwe wini turia atiriri wini kweritwo ati kuhuthirwo register ya 2013 tucoka tukiona Tuju agioka television-ini akiuga ehe riu tondu ni tuona uria kuhana ri ona mundu agioka na kibande na haha ngwĩciria niho riu andu aingi marona tahari na ungumania o kuma kiambiriria ati wakorwo hena mundu uramenya ena andu ake na ni kwenda kumarehe no riu tukiuge ketuhuthira ibande okay ekendaririe nyambiririe kuga atiriri watho ugite atiriri kiama gigika primaries no muhaka kihuthire register ya kiama koguo ithuĩ tutiahuthiraga register ya IEBC
register ya IEBC iroka tondu wa riri nigetha mundu ahote guikia kura na nigetha mundu akorwo ni wa kiamari no muhaka akorwo registered voter ni yandikithitie koguo ithuire twina andu aitu akiama register-ini itu no nigetha mundu ucio ahote guikia kura ri no muhaka akorwo ni yandikithitie guikia kura koguo tugacoka tukarora riri nigetha tumenya who is a registered voter and who is not tuthire register ya IEBC register itu niguo twathondekire andu aria othe meyandikithitie na kiama andu aria mari TNA URP na ciama ici ingi 12 iria twanyitanire ithuothe ri acio othe magatuika ni members a kiama automatically urako ni kuri kadi twendagia andu meyandikithie na ni kuri mundu kuma na bara oke eyandikithie uge ni ndirenda gutuika mu member wa Jubilee no andu acio othe ri tio the meyandikithitie guikia kura no mundu ucio ni mumemba wake wa Jubilee riu koguo register itu tugithondeka ri turarora atiriri ni aya meyandikithitie na andu aya meyandikithitie ri othe ri ni moete kura koguo le wina kura ni waingirire register-ini itu na ngauga reference itu ya kumenya no weyandikithitie kuoya kura ri ni register ya IEBC ya 2013 koguo ri watho ugite tuhuthire register ya Jubilee koguo ithu twahuthiraga register ya Jubilee. I want to make that very clear. Reference ya 2013 register ni just to confirm kuhakikisha ati andu acio marathi wikia kura muthenya wa primary cia Jubilee ni andu meyandikithitie kuoya kura undu wa keri tondu riu ri tweroragira TV-ini raini iria ciaritwo cia gwikia kura nigetha nginya Tuju auge ati andu mahuthire kibandi ri ni kuga atiriri okay na andu aingi akuma mene ya Jubilee ri strong andu aingi ni members aitu ni meyandikithitie niguo riu ri andu aria thina wokire atiriri ithu tutiri na register ya IEBC ya kuonania mundu wecenjia kuma Nairobi athie kwiyandikithia cukuru iria ihao muci okay tugere mundu no guko arutaga na githurano maita maingi gekagwo December na andu aingi meyandikithagia guikia kura muci to Christmas andu ni kuinuka mainukaga riu gwatuika githurano kirikagwo August andu aingi ni macenjire makiuma muci magicoka kuria marutaga wira na register ya kuonania uria andu macenjanitie ri register tutiri nayo koguo niguo mundu no guko ni athire na akiyaga hau etondu ni aumire register yo na githie kundu kungi na ithu ya IEBC ndituhete register so that was a problem na problem yo ni universal kundu guothe koguo no nikio mundu angigithie haria anathire kwiyandikithia agathia kagaritwa etondu tutire turona uria kugaruritwo register-ini koguo mundu ucio ni araga tukiona atiri kuri na andu aingi muno maraga gwikia kura tondu matironeka register-ini na mahetia ti maku tondu we ni weyandikithitie na we ni ukite ugatuika member wa kiama tuwe kuma nafasi ya gwikia kura niki gwagitukire atiriri andu mundu angiko ena kibandi na ni yandikithitie agiaga register-ini ni andikwo handu hangi nigetha riri tugacoka tukamenya itondu ni guguka macira to ikoro hihi haha niho andu makionire kamweke ni ngagithinga kyo ya bari itu ngarehe yothe ko ya bari ingi ngarehe yothe hau niho ndiroka tondu ithuothe ni tweroragira TV ri raini icio tondu riu ndungiuma haha wikie kura ucoke uthie kituo kingi uthie wingirite no mwaka weke atia ware raini na raini icio ciari ndaihu aya maratuika ni maikirie maita 10 ri kai mataraga raini mundu ucio okaga akaingirio tondu tuonaga andu makirumirira mutaratara mundu wira-ini ukona mundu ucio ni urathi gwikia kura we wokocereirwo uguthio na kuria ona kuria thutha na kundu kuingi kwa utiahingirwo thaa 11 uria twerigirire tondu raini ciari ndaihu riu karia raini yatinagio ri ugatinia thaa 11 yakinya raini igatinio angikone tukuhingurite tucereirwo ri tukongerera mathaa macio twacererwo no riu ri haria twakinyia mathaa maria magwikia kura tukahinga andu aya njiguaga ati ni moka magikia maita 10 ri marugaga raini iyo atia na wananchi aya maraga raini ri metikagiria andu aya mamahituke na andu maraga raini mathaa 4 5 nigetha mundu wikie kura
uyu watuika ni kia maita 10 ri aretekirio atia andu aya iki kurugara inisio nigetha mahote kihi ngorie odonge deritona tugiuka gutiri hari ni ati ukianjiriria Jubilee ni maugire ati maratathi maria mokorwo namo mauko maratathi na high security standards kundu kuingi ona aria tukoretwo nao matwiraga ona maikagia maratathi ma photocopy riu ekejoke hau twathie gwika githurano kia bereri twari na ballot papers very high security githurano kiaga gwikika muthenya uria twavangite ri tutingiahuthirie ballot paper icio tondu ballot paper icio ri nicio irwo ni andu aspirants kuri kundu cialikire cikiuma magithie kuruta photocopy icio colored nigetha cikahuthika muthenya uyu twa postpone tukemenya icio twaruta cia high security very unfortunate there was such nice ballot papers they were uru muno tondu citiahuthikire tukiuga atiri no muhaka tucenjie ballot papers ici tugithe tugiprint cia black and white riu aria mathiaga no kurawa guthii gwikia kura na icio ciaumite ria bereri magikora mena ballot papers mamakite marenda go staff magikora kiria ballot paper ni ciacenjia tondu riu merigirire ici cia high security kiki no to ni twageria na ni tware muri ucokera ri tukiuga tutingihuthira icio tugicenjia ballot papers tugicitua cia black and white Nairobi nayo to ni yekikire mwishori Nairobi nao andu a Nairobi ri makiona turahuthira nyamu cia black and white nao makiuga atiri eke tuthondeke cia black and white na ithe tukiuga tondu andu ni mona ici twahuthira ri guku kungire tugucokerera icio cia security tondu ri ici cia security ni cia gabata ni gwathia matura na matura ici cia security ri ni cia gabata tondu aya ni mona ici citirahuthika riu twarehe cia black and white riu andu makiruga mwena wa black and white kwanja kugeria guthondeka cia black and white riu kungi tugicokerera icio cia security atiriri no muthikiriria tondu riu ri andu aria mararehe maundu maya ri nio ateti aya na ithe turageria kurugamirira nigetha riri githurano githii wega no ne turathie tukahitwo ni ateti magathondeka ballot papers ithe na ithe no muhaka tugitire nigetha kire riu koguo ri ukona uria mabangite ri tiguo kuroka he kaundu tukwendaga niguo tutherie muno tondu tugithie ngwiciria no wega tukirikania atiri narrative urega ikureke hana thutha wa president witwara maratathi muthenya wa Monday ni ndwaragia na muthuri murata wakwa urathurirwo itura rina gite kia mbunge anjuragia atiriri na ngwiciria giki nguria muthuriti wa cira tondu anaikorwo kuo mwena muthuriti wa rugongo anjuragia kaundu kau ngwenda ukuri haka wagweta anjira atiriri wa cira njoyo na wini ne gucokia uguo agweta line ni nene na narrative no ati andu maikagia maita 10 anjuragia atiriri line ni no ri ina candidate ina agent a candidate aya kenda kwa nyumwa igana ona ni makiria tondu ko ikile gitikimwe na senator sawa katwa simu utagia ko KMP yes a certain polling station yes wakati kai agent yaku mari akiguo matirona kana matama hingaga maino iyo ni undu aturarigaga atiriri kwena mundu woka mahituka andu 10 maikia na mathi handu hange na maikia na kundu kuri candidate aya ri o mundu ena aspirant as no ena agent tuga candidate kan aspirant yuru ena agent ake kai agent ya mautaga wira uri kuyo marare kandu kimumu makahituka magaikia kura makoyona nitha ni tongura gwete gucoka kura ku ni kiogwendete kwambirira na gucoka yape juge tare gwitu nguhe example ya DB primary school in Nyahururu kwari raini igiri mabagitwo raini igiri uyo tari register inu roka na kibandi murandiko kabuku-ini ri wina raini yanyu na waria me register inu maracheko register ri mena raini yao kugo todo presiding officer mari eropti he mubango uyu ri raini ino ya bandi iyo yagethietwo ihenya mundu athire arutete kibandi unengeretwo baru kuri andu makinagirio nginya ballot paper ithano akuru ni MP marenda guteithia ugatinirio ballot ithano cia MP cia women rep na irege ukahe mwemwe riu ni magiririe gwitu ni magiririe nginya agent itu mandike receipt number cia voters card cia ciukire na no arehire agent yaci
kumare haki riu ri ni andu maumite constituency yakwa ona na matandugamirire ndemaheaga kindu riu koguo hau icio ya gutinda ngikinyira hau way forward to twathi tutirihite ri Kenya ona no tugukuhe mweke nginya ugithiri riu tondu ni gwagithirio uguo ri nduri candidate wa Jubilee ri ungiuga ate nie ngiuga atiriri twerekeire mweri nyanya othe aria twendete president witu turugame na president giti gia president no ici ingi cia kuma ngavana guikurukai Wanjiko etikirio athure mundu uria ekuona ungimuteithia na tondu mani ndimuheire example da muhe independent era mumete region itu tuvutaga nao ya mu example ginya andu a ODM mumete region itu tuvutaga nao mwena umwe ni kuona ni atiriri andu ayo othe ithuothe kana we wa Jubilee kana we wa PNU kana we wa independent ithuothe twendete president witu Uhuru Kenyatta na kana tuguthie bunge tu independent tukario kumusupport otogo ginya ODM era mumete zone itu matu supportaga no ODM era yumete mwena uria ngwa mungethaniro ri itu supportaga riu ketwaje nayo gitiriha ni no nyende kuga o gwitu ni njugire gatene ndauga andu aria marugamirire nginya githurano kiu kio kiene mayetetwo kana maumite kuri mundu fulani makero we ni haria we my cousin we my sister we uncle we wagui wagui ndangioka no actually andu aingi na tugitwara cira igoti-ini twari na andu no twagire Jubilee we ni wagire kurehe cira ni ndarehire cira no athikira ngitwo na ngithie na wakiri na ngiheana rugano ru no mundu ugo no athikiriirio ni ndathikiriirio na no mundu uria ndaciriragia ri ndokire uria warekire na ndokire tondu kindu kimwe ri ni kiu ndamwira taru ingithie ndige ngina mwana wakwa haria kana ndige my sister ngithe ndikumwira we waigua andu akwa moka acio mena ibande theri ri na matire ndicaini ri gweta moke mbere nigetha maikie no ni kuonania we ndikukuria tondu wakiri mubunge no ni kuonania we ndwakinyukirie makinya mothe ma kihoto no wakuire kana ugikua ngoro ithuĩ twoĩ gĩgũkorwo kĩhana ũguo ũrĩa twĩkaga no kire Jubilee gũtigũkorwo kũrĩ na ũici kana gũkũrĩ na anything rĩu ũrathiĩ kũmaka atĩ kũrathiĩ atĩ nĩ gwakĩrĩka wachokire ũgĩka cira nĩ twagĩthire nĩwathire Jubilee wakwa ngĩthiĩ nginya Jubilee na tũgĩthiĩ wathikĩrĩirio chamba namba ithatũ twikora atimia aire twerekana atimia ere na muthuri umwe tukimahe rugano ruothe twachokire ukirwa hindo ni twandikite uria chiro hana na tukamane irwa riu riu kuma hau twarikia that was it no tietirwo ringi acha okay tutietiru waithera nguga atiriri mahitia ni monekire ndirakenire muno ni murugamiriri wa ABC akiuga atiriri ithurano icio cia nomination ni cia maruta maundu maingi muno ni mona style cia uici uri ikoragwo itarie na ni mamenya mu Kenya ohegete nginyaha mu Kenya angihuthirwo nginyaha ni mona muteti agika waganu nginyaha koguo macio ni maundu mekumateithiriria muno ithurano ici cia tariki 8 mweri wa 8 mwaka wa 2017 twina witikio ati thutha wao gukorwo mathomete uguo na gutuika bururi ni uragithomithia njire tari njega muno ni magakorwo mageretie kweheria maundu macio mothe na njokie ngatho ni undu wa andu aria marethire gacira ka independent candidate tutigatũrio hau turiraga tugirikaga tugaga gwathire kwahanikire tuthie na mbere tondu ru ni turagikinyukirie ikinya riu ringi tuthie na mbere o Wanjiku uria twathiite guthaitha atuhe mweke wa gukorwo akimutungatira ri tugie tukaranirie nake no haria marayukirie tigiti cia ciema ngurani na niho ngukwiraga ndironire mahitia manene muno riu mambite gutiga horo wa gukuririkania muingi maundu maria president akoretwo agikira bururi uria thirikari no ya Uhuru tuonete stable mambiririe riu kuhura independent candidates kwambiria kumakuruhania na ciama cia mungethaniro na kuga andu maguire andu mekire matiganwo nao tumaririkania atiriri matiku maya matigarite about 70 days ni thiku nini muno cia kuririkania mu Kenya vata wa gukoimira kuri andu mario naruo kuri mundu wahuthikire gukorwa agika maundu macio turaririria mekikire hindi ino na ringi no age mweke kana meto ya gukoimira muthenya uria tumere atiriri tigai ku divert from the agenda ni turugamei hari agenda tigai kurora independent candidates tondu riri angikorwo wina ucamba no uria wagicagurirwo ri wakinje gukira ningi tu ambiririe kuhura bara turiganirwo ni kumbuthura kura imwe ya president ingikaremerera marigiti kana eremerere kuria kahwa-ini kana miciri-ini ni tuthie ithuothe na agenda imwe
kimwe mundu ni athia kiarageria ikia kura kumaririkania gukoimira wihoere giturwa no ririkane kuhoera president kura na taru tani thondi baruthi wole mi ruri rwakwa ni urikora ni rwa nyanya kanona ni ndihana ya iganjo ati rwina nyanya na imeria ruci kanyanya kega karonia murimi ngira mkonda tugira mwega ni tuguthukuma cia kuigana tulingi na wini waririe andu a independence na waririe mundu wothe wa Jubilee na ugitwire niki kiratuma inyue mwita kiama murauga muguthie na aria mwethureire. Okay, ndirenda kuga atiriri andu aria independent nituramahe itio ciao, we respect them na nituramahe itio tondu ariri mundu ucio angikonera igwa ena andu makamuthura ri ni athie na mbere nituramuhe gitio giake no ni njugire ndauga atiriri nie ndirarugama na kiama na andu aria macaguritwo ni kiama ni undu wa kindu kimwe no muhaka tuhakikishe bururi uyu ni ugukorwo wina thayu twarikia guthurana na tungiona thayu twarikia guthurana tungiona ati president ni acagurwo na andu ake ni macagurwo ta kiama mathie magatongorie hau niho tugakorwo twina kihoto tondu na twarikia guthurana ri hihi ni tugakorwo na ni tugaciririo tuthie petition Supreme Court no muhaka tuthie Supreme Court twina kihoto na kihoto kitu ni kuonania atiriri president aigira ena andu aingi a kiama-ini koguo nie ngirugamirira kiama nie ngurugama na andu a kiama nigetha tuhote kurugamirira president na nigetha bururi uyu ukorwo wina thayu twarikia guthurana. Na thutha mutheri ati riu kuma president acokia maratathi ni muraiteka campaign murajia Friday kana mukajia Monday yo tukajia Monday ona riu watho ugete atiriri marikia gutwara maratathi ri campaign guo kwambiriria koguo arikia gutwara maratathi Monday ithuĩ riu ni guthiururuka tugicaragia ni makwa ngatwara mweri imwe wa June okure muiga thaa 9 na alafu no nyende kuga ruri rwakwa ni themu ruri rwakwa ni themu iyo itio ndona na hura na gereri no tio gukorwo ndina ki rwaku ni rwakwa ni ndirekire kiundu kimwe na ikipe OS gitari geko ni akafote ya kurehera mia kuma kinamba yo ayura ni oi ati kurehe barabara ya ramia kuma kinamba unitho biringinya rumuruti kilomita 35 na kogo ndirekirie ruri rwa rami rauda babutira na kwambata haria guo kuma karadio guo kwambata uguo nginya ni design ile ko right now ati moigwe ni asante turore na ruo mawoni mando Zakari Maina Mike na Derito geithia ateti na mutongoria ucio independence acio mena kihoto no ninge mamenyere uti independence ringi tondu ni marathondekire kiama njetekania na mutongoria ucio wa Jubilee aria mari ariama ni ndari agent na dionire oici na nematige kuga uguo korwo ni mendete uhuru ni magirugamite marego ni magira muteire na maragwetania nake niguo amendie aya Kariuki akauga ati andu acio independent ni matige kuga githurano ni kirairwo nie ndari umwe wa kurugamirira nominations ya Jubilee na sitia tabanirio wega bio na gotie na cia tabanirio wega bio na gotiare ukora wa nekanire ona hanini akauga Tallying Center kuria cia kagatia cianagirirwo kurikana na uria ciraikira Waiyaki Munywa twauga Waiyaki Munywa Peter Kimani Nuns Karanja Wambui Nginya Gladys Wangui Sara Wambui Tabiga Sheshe Kariuki Keferenge Gakonywa Nderitu Mwalimu Pipeline James Kairo Ruhuho thengio muno Twitter hihi temo guo kana igire Twitter tuthi mwena wa Twitter twakora Junior akauga gutire hindi ungiandika mundu akurithiririe ng'ombe no hwaini ciroka cie game independent people tutibehokete sokia ng'ombe hwaini iga thank God juguna ko independent aspirants aingĩ nĩ munyaka mara geria
marageria na Wanjiko ndari hida riu wembe ni ule John Goshira kauga let us not fight candidature of individuals, independent or Jubilee. As a country we must decline from this cheap politics of poverty. Bogwaji kauga genuine independent candidates never participated in any party nominations, others in political brokers. No he mundu haha wina ithabu haha kauga ati juge netago baba jawa kauga atago juge ni juge dire hede gathura thuti ni uria enyonetie Willy na kia kauga wasira uguo araria na urume tungianirira uici wa mahiu Laikipia na muno muhotetu na ngarua ni atia mekire na kola ngaru ona keda Peter Brazadia koiga the independent candidates I know there are those who never participated in any nomination process of any party. Wagadirwa koiga candidates who lost by over 20% of the vote cast should just go home. Irregularities had a very little impact on the final result. But hemo dumo oreka ithabu haha drona ithabu gwisia riragithio wega etagwo Moses Muthomi akauga atiriri oiciria ati kwina 2000 independent candidates o candidate yo mweri ena 300 supporters per candidate koguo cio ni andu hakwita 60 oguo ngiri magana matandatu oguo andu acio matikahuthio which is I think is a very correct thing. Ati independent yo tureta independent ona turio hau andu aria marari thutha wake mangeciria rucini rumwe matigukira wini andu acio meciria ati ni alcohol de dare ballotini na mami nari age mauge matigukira tondu dire ballotini uririkane iyo no kura ya president ati kiuma kimure muthenya wa rucio ni kuria ni gakenyoni uria irio ireagwo na the na methere na uregwa tukaria na tumitita sai rucio ri rucio karo ndaga tukuhiriri twakorwo kuria miago tukiria mikoni tuma tawara-ini ya kimure tuma na Demetrius wa Rugongo arakirugama kuria Kieni na igaru ruri-ini demu ni horo wama nake Evelyn Waithera ni amuruna wakwa radio-ini tukoretwo nake miaka mingi akirugama nyina account kuria mwena wa Murang'a ruri rwake ni Nyanya na Barothi Worimi na Wacira Karani niwe mubunge wa Laikipia West na ni ararugama independent na kuga ruri rwake ni Ravi na Gurai ni Githiuri na ningetuma na executive director Winnie Gush niwe urugamia kiama kia Jubilee Party na mugatumenyithagio uria muragika mugatwira muthamaki aragithie na guku itwacokia ka. Thank you. Asante sana. Thank you. Riu maikori toro cio no tuikona Professor Hoi ni mwena uria ungi tukuga atiri thegera igiri itira magone mwatu tutire metwa ni mwatu mieri 3. Asante sana ni jitagwo Michael Jenga solete mwira kuria gwitu mwimuto majitaga Jenga wa Bui gauga mutindie thayo mungirori magukumia na ke Jehova Ngai agiro murathima. Thank you. Sheni ya Inoro TV.